ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũgathĩkwo nĩguo kũhonokia thukuru wa Technical University of Kenya ũrĩa ũrĩ na thirĩ wa makĩria ma ciringi birioni 12 cia honge itiganĩte cia thirikari. Na kũringana na Minister wa Gĩthomo Julius Ogamba, hamwe na mĩtaratara ĩno nĩ kũrũgamia wĩra arutani na aruti wĩra matanyihĩire 500 gũgĩkinyanĩria mwaka wa 2028. Ogamba akiuga ikinya rĩrĩ nĩ rĩkũhonokeria university ĩno mũigana wa ciringi birioni 2.4 iria ingĩahũthĩka kũrĩha mĩcara ta ũrĩa Ngina wa Wandurwa aratarĩria. Mathĩna ma kĩmbeca marĩa magũmĩire thukuru wa Technical University of Kenya mambĩrĩirie makĩria ya mĩaka 10 mĩhĩtũku rĩrĩa thukuru ũyũ waheirwo marũa gũtuĩka university. Kuma mwaka wa 2013, university ĩno ndĩrĩ yakorwo ĩkĩhota gũkinyanĩria mĩcara ya aruti wĩra, na kuoguo ihinda rĩrĩ rĩothe gũtirĩ mbeca ikoretwo igĩkinyĩrio honge itiganĩte cia gĩthirikari, na ũguo gũcũngĩrĩria university ĩno gũcokanĩrĩria thirĩ wa ciringi birioni 12. Statutory deductions is outstanding to the tune of 6.7 billion. Bank, SACCOs and insurance deductions is at 305 million. CBA arrears is at 761 million. Staff claims is at 398 million. Akĩaria mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ gĩthomo, Minister wa Gĩthomo Julius Ogamba nĩ atarĩirie mũbango wa thirikari wa kũhonokia university ĩno arĩ hamwe na kũrũgamia wĩra gĩkundi kĩa arutani na aruti wĩra angĩ. Some of this staff rationalization is not sacking people. It is when they do the math, there are people, for example, who are on contract and the contract is coming to an end. That contract probably won't be renewed. There are people who are retiring. So that is the math that has been done. But where, for example, we are going to declare redundant